Nĩ mũcemanio harĩrĩirio na itanya rĩa gũthugunda njĩra iria ingĩteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ mwena ũcio, ona thengia gũkorwo nĩ kũrĩ na tabarĩra yambĩrĩirio ya gũtambĩria aikari maĩ, ĩndĩ thĩna ũyũ ũraumana na gũkorwo gũtirĩ na indo itiganĩte iria irabatarĩkana nĩguo gũtambia maĩ kuma kũrĩ tabarĩra ĩno nginyagia mĩciĩ-inĩ ya aikari. No tũhoe thirikari ĩgerie gũtũteithĩrĩria mũno tondũ project ĩno ndĩrĩ na matangi na gũtirĩ ũteithio tuonete thĩinĩ wa county government. Kuma rĩrĩa project ĩno ĩho nĩ nyuĩtwo maĩ kuma gũkũ gũthiĩ kinya Thĩgũ ward, koguo nyuĩtwo Kabaru na ĩkanyuo Thĩgũ ward kunya kũrĩa gwĩtagwo Gĩthungo Kĩanda, na gũtirĩ mũndũ tũgiragia kũnyua maĩ. Tũngĩhota kuonerwo mĩberethi handũ na yongererwo matangi-inĩ kana twakĩrwo dam nĩguo tũngĩkena mũno, tondũ ithuĩ ona ũngĩkorwo tũmaĩ tũrĩa twarĩ kuo nĩ twatũiganaga, ciana citũ itiraiganwo na nĩ mawĩra nĩ makĩagire. Koguo rĩ mũndũ angĩhota kũhandaga mboga ciake 5 akahanda gĩtũngũrũ gĩake tũtingĩkorwo na thĩna. Mũmbunge wa Kieni akĩnyitana na ikaria ya mũcemanio-inĩ ũyũ augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire Kieni nĩ wagi wa maĩ, na kuona namba ya aikari nĩ ĩrathiĩ na mbere kwĩyongerera nĩ harĩ bata wa thirikari nene kũingĩrĩra nĩguo gũcaria njĩra cia kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria ciambĩrĩirio hau kabere. Twakiuga atĩ ona gũtuĩka maĩ nĩ devolved nĩ ma governor kana nĩ ma county government, turauga rĩu nĩ maroneka hihi harĩ mwena ũmwe matarahota gũkĩnyitĩrĩra wega, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha ndũgamĩrĩre thirikari nene tuone ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Project ĩno yambĩrĩirie tene na tondũ yanyitĩte andũ anini rĩ, rĩu andũ nĩ maingĩhĩte na project ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩratindĩkwo mũno. Koguo tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha twake wabici tũcoke tuorere mĩberethi ya kuongerera andũ arĩa matatwarĩirwo maĩ nĩgetha onao makorwo makĩgĩa na maĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno ya maĩ, gĩcunjĩ kĩnini kĩa aikari a itũra rĩrĩ nĩo makoretwo makĩgunĩka na maĩ, ĩndĩ rĩrĩa tabarĩra ĩno yambagĩrĩrio yatanyĩtwo kũguna nyũmba makĩria ma 10,000. So far twĩna andũ 1,800 members, household twĩna 10,600. Nĩ tũratarajia andũ angĩ tondũ ciana citũ irathiĩ o ikĩongererekaga. Koguo nĩ tũrahope members nĩ magũkorwo marĩ side ya 4,000. No kĩhonia kĩa maĩ maya maitũ, tondũ maĩ maya no gũtahia tũratahia gĩthima-inĩ kĩmwe na nĩ njũĩ iria nini iria twĩ nacio. Kĩhonia nĩ gwaka demu. Mwena wa Kĩanda nĩ twaka tũtemu tũnini nĩgetha ta rĩu ũguo mũthĩ kũraura rĩ, maĩ macio magakorwo nĩ makũharvestwo makahũthagĩrwo rĩrĩa kwara. Kanini Kega augĩte nĩ eharĩrĩirie kwaranĩria na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo gũcaria mbeca iria igũteithĩrĩria kũrĩkia tabarĩra ĩno ya maĩ na gũtigĩrĩra aikari othe nĩ maramũkĩra maĩ mĩciĩ-inĩ yao hatarĩ na mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.